2027 miaka iri kuma thaici uthie we shagurire mutongoria uria ungienda kuma mutongoria wa bururi guthie governor wa gicigo kianyu kia kana county ya kwanyu, ushagure senator, ushagure mubunge wa kwanyu uria urithondekaga mawatho kuria bunge-ini, ushagure murugamiriri wa tumia na urishoka ushagure MCA. Na tokumira mukumira muikie kura asha ona kurugama itimutongorie ni undu wa bata muno. Nikio turamuririkania mbeu njithi ihinda riri riheanitwo ni IEBC andu meyumirie. By the way, tondu namba ya andu aria meyandikithitie no nini muno ri, Jumatatu matiari aingi, wakereneira matiari aingi, ona muthi gutitanyitwo gukorwo kuri na aingi. Nduthie haria hanyu haria weyandikithie taru kuria gwitu Kiambu, haria handu hetagwo Kiambu Township, no uthi wirorere hau, no uthi haria ha governor haria handu maikaraga hau nja, uthi urore kana muti waku ni we valid gugaikia kura. Urore wega no uige wega nigetha wikinya 2027 ugakorwo gitua matua, tondu kaingi na kaingi tunegenaga na tutiaikirie kura tukanegena, tutiacagurire mundu tukanegena, twathurire thuti tukanegena, hihi mundu cira ndu atwikire, ni tondu tutiatuire matua maria makinyaniru. Mundu wothe mbeu njithi, mundu wothe riu ukinyitie miaka 18 19 miaka 20 guthii guginya miaka 20 kana miaka 25 miaka 30 nginya miaka 35 we uri mbeu njithi, ndugetikire hindi ingi ugutwirwo matua ni tondu wa andu. Umira wiyandikithite muikia wa kura, ucokere wige muti ucio waku wega na wige gibande giaku wega nigetha muthenya wa guikia kura wakinya hatiri undu ungi maundu. Shesheni hakuhe nawe.